Andu aya ni andu oru piu tondu menye haha nginya haturari horo wa Genesis 3 ariu Ngai nao ri ni maroka wanyita maimite iguru magoka guku magatinda guku thi ati ni kuria muri Ngai agicoka kurora ri ariu ni mataracoka makore kwena ciumba guku kumbe moire ahiki yes tondu oru tiare kana mehia tiare ni marikitie kuingira ki thi maroya ahiki nginya Ngai akiwa andu ari mamenyerire muno I'm going to shorten kindu gitagwo muturire wao from miaka yo yothe ikaragwo ni Adamu miaka 900 igikurukio nginya miaka 70 wanyita thaa ici kata ni kuoka tungiroka twi nawe tuli twana tunini muno twina miaka eno tuguo ndirauga riu tuli twana tunini muno tondu aiko twetereire gukinya miaka 900 ri miaka 900 tutigikire twana tunini muno thaa ici by the way wina miaka yo wina 40 kana 50 kana 60 ungirona nyondo irirwo mamu wanyu ukionga wanyita andu aya nio matureire wana uyu tawiri ngire gaithece mami yes nda kunyonya nira nukawongi okomewe ukwahota irio nake mukuru wakwa ena miaka 132 nake kairetu kanini ndi muthe ararigwo uyu nake ri niki acereirwo ku safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mount Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka yes Yesu Kristo mwenyewe pale na horocio naguo ugicoka ugituika niguo from the beginning from the beginning tondu undu wa magegania na mundu ni akoragwo wa magegania mundu ombu ni Ngai we mwene Ngai amuiga mugunda na atuika ni aringi muceragira acoka mwira nona mugunda ucio uikagie ritho nditiguo acoka nengerwo nginya ni mocierwo we you just name them and be taking care of them cia maritwa acoka erwo kaundu kamwe tu erwo thiini wa mugunda uyu ri ndaiga tu o kila kitu unaweza kula lakini kuna tunda ambalo liko pale katikati hilo tunda usikaifanya nini kula usikai atakula anyita na mundu aikara thio sawa ndari na uru no Ngai ari iguru acokombia kuona mundu ni arahurika egutinda ku na nyamu egutinda ku mugunda-ini akiria matunda Ngai agikira kiona the best thing mundu ni kwenda mundu mari chataga nake marikaraga thi makaria anyita agituma kometoro ari munene muno agicoka akimuruta ruvaru na akimuthondekera mutumia nanyita kimuthondekera ki mutumia na ningwira na ninjara gwikara ngigucokagirira ngakwira mundu ucio atire handu Biblia yugaga ati muthuri ucio hinguria maitho okira ona mutumia ucio tekira Ngai ni ndacokia ngatho na ni thengiu muno ni kunyombera mundeithia mundu ucio utuikaga Biblia yugaga ati arikia kuona igire we nyama ciakwa na mahindi makwa akiingira githaka itakwinona kiingira githaka la mutumia ajita dari kari kugatha dari Ngai Ngai tondu anjiko ukwenda atia nguthinjire ukwenda atia ada mwathani haithe witu Biblia ndiri conversation iyo aza mundu okira ritho na hari okiriire okira akiona kiumbe hau ni na nwe ndombeirwo mwana ndombeirwo mwana ndombeirwo mundu igana take wewe nyama ciakwa wewe ihindi makinyita kihuti atia uguo gacira kana tuikanagia makimwira kwanga kuonie ki kuonie kuria manyamu ikoragwo kwanga kuonie mwago ucio ni mundu na ni egucoka owe ahetwo authority from the father himself
mundu ucio no egucoka makahenio owe na mutumia wake magekatia makahenio we na mutumia wake na magakiingatwo kuma mugunda-ini ogithoma Biblia ni ugaga wega muno Ngai nake agicoka akiga kerubi haria nwanyita wina ruhiu rwakanaga mwaki nigetha mundu ucio ndakanecire kwa hundu kamugunda-ini ucio na agitigirwo kerumi igaiwe mwena ikimwira riu from now henceforth we uriria you are going to toil from the soil ati kiria giothe uririaga na thigino mutumia nake akirwo ni undu woguo wikite we nawe urigiaga ciana na ruo nwanyita koguo na mbere matiari na ciana cia magire thutha wa kumaki maingatwo mugunda niguo mekire atia magire na ni tondu wa wendo wa Ngai ri rwendo runene muno rwa Ngai ri na ni tondu wa wihia ucio mehia makiingira thiini wa thi ri ndikio rona nginya Kaini nwanyita Kaini we mwene Kaini na maonanire na Ngai na magicemania na Ngai na Abel mehau Kaini ari murimi Abel ari ki murithia maigareke turute magongona make magatho Kaini tondu wihia tiari no arikitie kuingira thi na the spirit evil spirit yari okuori agiciria wega riu ni kuraga ki murwani yake na akimuraga na Ngai oka ari akimuria kumuria brother where is your brother tiguga ati Ngai ndoi asa God is all knowing God is all knowing etereire by the way Kaini ethitange Kaini ariama wanyita no Kaini ri tondu wihia wari kuonaga Ngai tari murika weri ona kiuria kirioririe Ngai akimuria atiriri we okindora oguo ri ni urona nie ta ndi my brother's keeper we okindora oguo na Ngai ari mwega tokone nie Ngai ngiamuragire ndagika ucio na ndige mwithikiria njokeria oguo o toria kimwana kiria giakuitagwo Jindeni kana ari angi utangiuria mwana ati umurie your brother ona murie ati no igire kibuyu kiria haria no woigire yes that kibuyu who kept it there wanyita nake mwana akorore uguo na go size akwangalia hivi akusize wanyita akwirie dad wewe ukiniangalia hivi mimi ni mtu wa kuulizagwa mambo ya vibuyu hapa agithiitha no kuoya agiga mundu uthakaira Bruce Lee Bruce Lee aheanage uhoro akaigaga baba ni akonyorire gutu ta gutu gwakwa gutianago arogamite na ruthingo kuguru kwi ngingo no riu ni mundu racokeria Ngai akamuria riu ria do I look like my brother's keeper nanyita na Kaini nake agigitigirwo kirumi koguo wihio gituika ni wekate ugirora from the book of Genesis from Genesis 1 up to Genesis 11 urore hau maundu mari andu mekete between Genesis 1 and Genesis 11 umenye handu hau hari nginya na andu kuninwo andu gwekaja kuninwo nuhu akerwo riu uka Ngai we mwende akarora akona riu agwika atia nao wanyita andu aya ni andu oru piu tondu menye haha nginya haturari horo wa Genesis 3 ri ariu Ngai nao ri ni maroka wanyita maimite iguru magoka guku magatinda guku thi ati ni kuria muri Ngai agicoka kurora ri ariu ni mataracoka makore kwena ciumba guku kumbe moire ahiki yes tondu oru tiari kana mehia tiari ni marikitie kuingira ki thi maroya ahiki nginya Ngai akiwa andu ari mamenyerire muno I'm going to shorten kindu gitagwo muturire wao from miaka yo yothe ikaragwo ni Adamu miaka 900 igikurukio nginya miaka 70 wanyita thaa ici kata ni kuoka tungiroka twi nawe tuli twana tunini muno twina miaka eno tuguo ndirauga riu tuli twana tunini muno tondu aiko twetereire ukinya miaka 900 ri miaka 900 tutigikire twana tunini muno thaa ici by the way wina miaka yo wina 40 kana 50 kana 60 ungirona nyondo-ini rwa mamu wanyu ukionga wanyita andu aya nio matureire wana uyu
Tabiri ngire gaithece. Mami. Yes, nada kunyonya. Mira. Nukawonge okomewe okwahota. Ĩrĩ onake mũkũrũ wakwa ena mĩaka 103. Nake kairĩtu kanini ndĩ mũthee ararigwo ũyũ nake rĩ nĩkĩ acereirwo kũ. Andũ acio nĩ ũndũ wa waganu ũcio maciarire marimũ metagwo the Nephilim. Yes. No anyita Anaferi magĩciara marimũ waganu ũgĩthiĩ na mbere gwĩka atĩa kuingĩrĩra nginya handũ agĩkinya Ngai akĩona aca agĩcagũra mũndũ wetagwo Nuhu. Anyita akĩmwĩra akathabina. Anyita akakĩ thabina akathabina. Aya maciarithio nĩ araika nĩo matuĩka maciara marimũ. Airĩtu arĩa othe manyitanire na kĩrĩa maciarire marimũ. Those na ũngĩrakĩrĩkanĩro kĩarĩtie ũhoro wa marimũ tondũ ona Goliath rĩ na githĩ ndarĩ irimũ. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua tũmana itũra rĩgathiganwo rĩ arĩa mokire maigire atĩrĩrĩ tuona andũ acio arĩa maigana rĩ ithuĩ tũigana ndahi. Wanyita nĩ ũrĩa andũ acio marĩ kĩ marĩ anene. You are getting it? Yes. So Ngai akĩona waganu nĩ wĩkire atĩa nĩũingĩhire mũthuri. Wanyita yes akĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na mũbango wa gũtiga kũndirwo rĩu na andũ marĩa aingĩ. Nĩho Ibrahimu areka atĩa aratonyera. You are getting it? Andũ acio marĩ aganu tondũ menye na marĩ oru rĩ na marĩ oru nĩgetha ũmenye marĩ oru rĩ. Mũrona mũthuri agĩaka thabina na ndũgecirie atĩ amĩakire na kiumia kĩmwe kana amĩakire atĩ na ciumia 2 kana mweri. Nyamũ amĩakire na mĩaka akĩmĩaka na ĩkĩrĩka. Oeraga andũ ũrĩa wagera hau. Nu nĩkĩ kĩu ũraka nĩ thabina ndĩraka. Yagwĩka atĩa nĩ gũkura. You are getting it? Nĩ gũkwĩka atĩa nĩ gũkura mbere ona gũtiaurĩte no nĩ gũgwĩka atĩa nĩ gũkura. They couldn't believe it. Yes, they could not. Weta njĩra atĩrĩrĩ ona no wĩtĩkie wĩna mũraika nĩwe boyfriend yaku. Ũcoka hena mũndũ ũngĩ haha ũranyitithania mbaũ atĩ aranyitithania mbaũ ekwĩra atĩ nĩ gũkura na mũraika ena information na mũraika ndarakwĩra we no wĩtĩkĩre. Aĩkora araika matirari ũhoro ũcio rĩ kau gathuri getagwo Nuhu ona kanĩgathiĩra kũu bangi kajuaga kau ona ndĩraiguĩte karanyuĩte njohi gagaturamba kũu gwako. Ũguo ti hingo ya mbere gekaicanga aca. Rĩu no amenya kuma hau igũrũ rĩkĩambĩrĩria kũ-prepare ũrĩa Jesũ egwĩka atĩa egũka. Wanyita nĩgetha acokie atũcokie mũgũnda-inĩ ũrĩa warĩ wa tene na atũige kũringana na ũrĩa Ngai we mwene endaga. Mahĩtia maitũ mothe marĩa rĩu twakoretwo twĩkĩte akue mehia macio mothe na mbo mũtharabai-inĩ na tuĩke igongona rĩmwe na rĩa kũigana. You are getting it? Yes. Tondũ ũngĩrora nĩ kuma o tene mũndũ ahĩtirie kuma o tene. Na ngira ngoria atĩrĩrĩ aiko Adamu maragia na Ngai direct one on one. Yes. And he sinned. Wewe. Tiga rĩu tha cia Ngai na neema ya Mungu ambayo itakufikisha kwake. Yes. Ni nini kingine? Damu ya Yesu ni nini kingine? Kĩngĩgũkinyia kũrĩa. Na ithuĩ twĩhagia mũthenya. Ũngĩenda kuga atĩ we wĩ mũthingu mũno. No ithuĩ twĩhagia engĩndũ twĩtaga nginya mehia ma gwĩciria. Ũkirĩte haha ũguo ũkirĩte. Orerete ũguo ũgeciria atĩ nĩ rwĩmbo thikĩrĩirie. Akiri ciakwa ciĩ bypass. Nayo no ciĩ bypass. Niĩ ndĩ haha ũkirĩte ũguo. Hakiri ciakwa ciĩrĩ muru. Ciĩrĩ mu. Tukiugaga karenda gatiumbũraga. Atĩ mũici mwega nĩ ũrĩa kĩ ũtarĩ mũnyite na mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩaga ake. Rĩu it becomes a very
complicated story, especially when you're talking about oro wa mundu na relationship ya kana Ngai, tondu mundu ehia ambire agite relationship icho how inya relationship ya mbere niwe na Ngai we naki Ngai we mwene nwanyita how he relates to himself, and the other one we na andu you're getting it, ne wengi ni kiria giothe Ngai obite na nikio wonaga no ukore tari wona gukuonaga to video mundu arakora ngui irugamite akamihura iteke akamenyita mitigo akamithioruka kana akanyita mitigo agathiuruka ni tondu ndi ateire relationship na creation indo iria Ngai obite. Why would you do that? Mwindire kindu ya kuria ndire ndo ya gwika wamenyita wa mutigo wa mihiuria wacoka wa mirekia ekirumikira kare mugunda au mugunda-ini kana wakora ngui ikire irio gutire na uru ruhi shwa wamiuria ki wamiuria ndui it's because we lost the relationship. Ngai no atuiguireire tha no riu ni ati the good thing and the beautiful thing ni ati thire witu ni murihe sasa mtu anaweza ishi na huigwa mwiritu raini akiuga ati riu no nyambate na rugongo anyita na njikuruke na kianda hatari mundu ungijuria kiuria from the Queen Jane na gikundi gia Queen Less rwimbo rwitagwo ni ngwendete na kupenda lakini ni kama wewe haunipendi haunipendi kwa nini Onanga ni kama una haujui ni nakupenda. Na gaicoka agakimwira riu no ko umenete no ka kunyenda ni tondu ndi wandigwa na ninge ndi muzeni sasa hiyo anaweka stakes very high. Akisema namna ile etagwo muturire it is life na muturire wi maundu maingi tondu ataru ngirora uria maundu mathia macenjetie na ningoretwo ngikwira taru ngirora andu aingi ona aria maraka tha ici the middle class ndakwirira ungithie wire taru anake aria maraka kana whoever is building tondu we ni ugiakite omwire egatagate kaindo iria takabatara iramugia muno thini wa nyumba iramugia ati haria eguseto kana kindu kiu gigusetwo na haria kaiga kindu kina no mwire kindu kiu kuringana na uria ni njui possibility ni ati ndugakibatara mundu ucio ne gukararia kana ugakihuthagira rita rimwe after blue moon kana completely wage gukihuthira sau ndakwiria haindo cietagwo ta kindu ta jacuzzi ndacie kuo muno thini wa nyumba nyingi kireka no guthambio atiriri nyamu iyo ri kumiihuria mai ri na githe ndukuona mita igithiuruka ndugukena ithe tiguo icoke nyamu ringi ndirenda mai macio meke atia mahiuhe koguo ina cost ya mai na ina cost yake ya kuhiuhia so the cost is up there waringithania na muturire ukona nyamu iyo kaingi na kaingi andu aingi ona matire meka atia matire mamihuthira ona matimeakagio na ndiri yakana no thini wa muci uriku ucio woiguaga mundu cia kwira nyamu ni ndamiguria 300 tondu atiri anakwira atiriri ati ndamendire tondu ndirirendio nakinya flashi ndamendie tondu ndiri bluetooth wanyita ukamuria withambeire hau maita maigana ria mbere yoko uguo enjeru ni ndarikire ku yoko uguo riu ndimionaga nikuo twandikaga nguo citu cia thiini atuikire mukanda uthiurukagirio guo ati wamiakio gutoka ni wonaga giita maithori ikigamba buruburu githondeka bubbles ndambiakirie ngeigua toka ni ari rangi wa ndikanakio
Jaboyo. Jacuzzi. Ngiri magana. Matatu na lekora kinya cia matandatu. Yes. Raringana urabatara eriku. Raringana ni eriku. Manyita. Yes. Akwanya mo ndari akatia. Ndari amehũthĩra. Tondu kaingĩ na kaingĩ ri maundu maingi ni gutambanirio matambanagirio na ringi you even don't have any use. Yes. Can I tell you? Kaingĩ na ona riria ugakura possibility ya kumihuthira igakorwo iri othi. Tondu ni ukoraga ringi na ringi kwi mabathi tab. There is what we call the bath tab. Maria makoragwo kiria maria magombe kawa kwi micii tere ari athungu ya tene koragwo na manyamu ta macio. Riu ni ukoraga kaingĩ na kaingĩ nyamu icio cietagwo jacuzzi ri most of the time they are in the master's bedroom. Kandi kwi koragwo na ugiaka master's bedroom. Ni ufactaga in ukera mucori ukamwira na uthondeka kindu gigwitwo master bedroom ri wikira kirai kiria kia kiriu uthondeke shower cube utigie shower cube na hau kando kioro nakio ikora space na hau kando kona space njaga ya jacuzzi kioro gigakorwo ni 10 by 10 igiri ni nyumba imwe ni nyumba ng'ima iyo kioro kio kenyewe ogagika ugagiakirwo nitiguo ona kaingĩ na kaingĩ miaka yaku rĩrĩa ĩrĩthiĩ rĩ ĩtuĩke nĩ yathiathia no rĩo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ nĩũĩ by the way ona kwambata kũu igũrũ kũrĩkoragwo kwĩ mbara gũgatuĩka atĩ nĩ mbara so hatirĩ na ihinda ũreka atĩa rĩngĩ ũkũmĩbatara no nĩ tũrĩ maũndũ mathiĩte na mbere mokĩte macenjetie tarĩu ũngĩrora tarĩu can I tell you something that will surprise you half like tuge kana ona ringi ta quarter kana even more than half ya ringi na ringi andu aria ura socialize nao andu aria mwena otha icio mwitaga middle class you be surprised riu tha ici turaria ni hari tutawa mameragia na wamuria komuria atiri kau wameria ni gake akwa ihona tigatawa ni ga supplement Avika vitamini ndio immunity ne kama vitamini da meria immunity tina weo na de kamera ya kama muthenya ukamuria tiriri nigagwika atia akwa ihona tika maundu maingi kuongerera immunity no kuongerera ki immunity tondu mwele guo mwenyewe nduraruta ukamuria tiriri na riu ri no wakwirire no nginyomeria kanyamu kau awe ona atire mundu anjirie no my friend hau my neighbor hau na nyona atete no ene vitamin ndenge guthukira ti dawa ukamuria isawa macha akwira nguraga kabaki ka 5,600 per month middle class didi nawe yathira okoiki ni marameria nyamu icio ona kwe ingi by the way people are really swallowing those supplements tondu supplements iko ciĩkuo mĩthia mĩthemba mĩingĩ na supplements ndũrakimeria tondu wĩ mũrwaru no nĩ gũkĩrĩ mũndũ ũkĩmeragia tondu nĩ akĩrwo ena kĩ ena deficiency koguo ena ũtingiaru wacio no anyita rĩu akoraga mũndũ ũcio nĩ arameria multivitamin kwĩ angĩ ũkoraga marameria nyamũ ciĩtagwo atĩ blood builders and energy agakwĩraga nĩ ameragia vitamin B complex na angĩ ũkaiguaga nĩ nyamũ ici rĩu atĩ ndagakũre nĩ arameria nyamũ cia anti aging ũgakoraga buceng'i ameragia tũna mena baba na kanji na wakaba matigakũre ũgĩ ũcio wothe woria kũrĩa maũrutire makerwo nĩ wakaba ande nigetha ndukagutagutanike ngothi ndukagie migutha agwikira uu wole uria nyorokete ahutia wone ukamuria riu niki giki murame yakwa ni collagen yawo ni pesa cigana akwira ni 6,000 gatire goro ni 6,000 na ni mweri mugima thikũ 6,000 itakiruka ha twanyua ki atire do divide wone muthenya ni pesa cigana kire ciringi 200 nayo gaikara wega marameria tunyamu tuura marameria viagira auria agwiro ndurare kinya njwire muthuri
Angalia ona nagia gatikire inyambo ikanyiha ijite nginya kiara we kamerio gaikoro uguo tondu ti guthendekera thondeka gikwa uguo niguo makoragwo matiigeraga mbuĩ na ihenya matigaga ihara tene ithe tiguo iramerio na no horo ucio anondani thie kũrĩa kwanyu kĩrĩa kũu kwanyu mũikaraga ũrangie kĩndũ ta 50% ya thuri arĩa mũceraga nao no onokorwo ndũkuona ndegũkwĩra hwaĩ-inĩ akinya mũciĩ he gatawa nĩameragia na ti kwandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ aca ũkamũria na rĩu ũhoro ũcio ũrutĩte gaka tũmeragia na ndama nĩ ona nĩwe ũndehagĩra ati ndo ate mundu no ka multivitamin ne gaka ne ga ko boost immunity we wire ga kujigwa ndina homa ri wirigete kujigwa ri na kada ithetie muno ndambitie kuigwa ta ndiraturwo ni makira ni maru ngaiguaga ndamba taste ya si hanini ukamuria ati na ugithie thibitari asa multivitamin ta kilo ginyo paracetamol ni digitari ginya to ginya ndagitari ndo ne immunity ni pesa cigana agatire goro ni inyanya o mweri video class video class yes ndo mambagiriria na nona mambagia kaundu kahuthu muno nona njohi ino tunyuaga na nona na nyama maya turiaga rwi kaingi na kaingi tutiroraga na mirire itu ikoragwo ithi muno mirire itu ikoragwo ipua tari we njuguna irorarire ki hasa niyo na ndirakiri akire gasoma kana turarire ni ndare gasoma ri ndacoka ndire guthira misufa yakwe na ana ri ni ndirainuka nona mundu ndari handu acemanitie na nyeni nona ndari handu acemanitie na nyeni na makita motondo ni tena ndiranywa zibo nyanya haka konde sawa ndirakimina haha ndi mure biu ndiraiguire ndi mure ndurazi ndi tondu wa gucemania na nyeni vitamins cia kure nduri no he kanyamu kega by the way kega piu kira ka multivitamin ati dawa multivitamin ni no kidola orona hana atia unaona niko sawa niko sawa we ni jimu rathi thiko rathi jimu eleko ni makora je ni ndiragutha urenda thiĩ thibitarĩ kandĩkĩrwo nani wandĩkĩrwo kĩ kĩndũ gĩtangĩgũthũkĩra mũndũ tikwandĩkĩrwo ndĩkaĩtagwo nĩ ndagĩtarĩ angĩkorwo nĩ ndawa rĩ tikĩandĩkĩrwo multivitamin no ũthire wandĩkĩrwo angĩkorwo wĩna kĩndũ ĩyo angĩkorwo wĩna thĩna ũgũtwarĩte thibitarĩ no rĩu hatirĩ handũ iragũthũkĩra gũtirĩ ũndũ mũru igwĩkaga na no nyamũ icio ũrutĩirwo mĩtĩ-inĩ nĩgetha ũngĩtuĩka ta rĩu irakorwo ndũrĩcemanĩtie na nyeni-rĩ waringa kau kamwe gakaba thani ta inya cia nyeni tandũmĩra message njĩrĩ ũrĩa getagwo kagũmeragia kagwarĩkĩre kagũikĩria that's meant for you agera rũciũ ngatũma na supermarket ĩtagwo ndũ chemist ĩgatũmara chemist tathi ũndehere ga strip kama ka nyamũ icio ũrie mũkebe multivitamin ingĩ ciendagio na mĩkebe nĩ tarĩ ngoroko udehere kamũkebe kamwe udehere mũkebe ũmwe gacuba kamwe udehere rĩu ũrĩmeragia gaka kamwe o mũthenya ti arwaru matirĩ na problem gũtirĩ mũndũ mũthime gũtirĩ mũndũ ũthiĩte thibitarĩ gũtirĩ mũndũ wĩtwarĩte kũu no nĩarameria wamũria ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ nona kĩama kĩrĩa gitũ ngwĩraga gĩtagwo mũthabibũ gũtirĩ mũndũ ũtameragia gaka na ũngĩrora andũ acio matheũkĩte gũtheũka ndũrona gĩkunju kunju kuma ndamwĩra ũhoro wa kanyamũ kau atũraga ngeithagia ũũ arambĩtie kuma gũkũ ũguo mĩkũnjo ndĩ mũndũ ũcio no kũnyua ti mũrĩi kũnyua ti mũrĩi ndũkaigua mũikarĩte na kethe kauga atĩ mwambe mũrũme kĩndũ tarĩu niĩ ndamũrire ngĩmũria rĩgĩte kũrĩa gwake mũciĩ rĩ akĩnjĩra last year ta hĩndĩ mamua okĩte last year nĩguo arĩire gwake mũciĩ mathaa mangĩ nĩ kũinũka na kuma tene ona mũndũ ũcio ndararĩa arabatara nyamũ icio nawe rĩu mũrore wone ũrĩa ahanĩte wega ndarigagwo nĩkĩ ahanĩte wega ũguo mathondekanaga marameria nyamũ icio tarĩ kĩrĩa rĩu thaa ici ndigwĩcia kwĩ mũndũ ũtaĩra mũkebe either arameria cia mavitamini makorageni matũ
nyamu icio tondu ni nyingi ko cie nyingi piu twacieta ki supplements cie everywhere na ni nyingi ni mithemba mingi na nwira gotiriki ukaigwa iti dawa iguthukira iraguthukira riu no kome riu mundu uri no tari ni marameria wina thina ucio no tari na thina ucio swallowing all of them na wasemani magerana ndo ndirahuthira kanyamu karia kuigete kanjigete wagaraka ngora niona magasi takeigwa magasi riu wena ukoria ni gatuka mukwirana kalete kanyamu kangi turarire turaheo utheri ucio ni muthuri ungi tandura wone mikujo guku ni ambitie guthira ithe ndona atene niona ona ndirakirwa magisi ni ngona ni ngite laini ndakora ni ngurire na riu ndona hutia ora u ni guya guiteka riu dia ko dibe ya thiro ko wiki riu ngithie ku kwanyu no anga nyumba igiri kana ithatu itari na jacuzzi itaingiraga mundu only one of those things ati ugiaka igutangaga uri ogwika na rumu iho ikoragwo ya gym uiga mahiga maku urona mundu wina icoka ku ne acio mena gym na treadmill urona mundu wina icoka coka kumona Saturday bara agitembea Ela jibu very well equipped, fully fledged. Ena treadmill, ena mahiga, ena maithikiri, ena nyamu cia kugucio. Yes. No Saturday ukamuona ke. Okoraga ciothe ciathirwo kiratathi kia naironi ikihumberwo ugacoka igua tete ngira jimu ikorwo kuria ruiru ukamuria tiriri ukamuria ati na nyamu icio agurite mbeca cigana agwa ndiagurira goro ndagurite 600,000 Sam ndikire ndirakuhe uhoro na songa kusonga etagwo kuruga wa Wanjiko ndekerire mindiga ndikanurigite kumwona ndimwirega kuruga nekerire mindiga ya nda manu kana guthie kuona mukuruga haria turatukwiragira uthie inda riri no nyende by the akanu kaina ku Saturday haria Muigaini no twarie na mundu gwitwo Faulu Kaveu uthiurukirio ni kiria metagwo atia security bouncer tondu ndirakona tari guo gitigagira ndakaiyo no twarie na Kaveu uthiurukirio ni bouncer ugikena no nengerwo karamu na karatathi ga kwandika request Gatiko fataraga ko ategere tangira kana sakira kana mudo tinagio uguo ala watini ona ndo tinagia nginya kanya mukambiro kana kasavieti ukandika ukanengera weita ukanengera Bina kidagera security. Iwe na security. Ko na security. Corona security nigetha riu no gwika atia? No gukiandika. Ungependa ngoma gani ya kuruga? Ruru Joyce Wanja. Ruru nyona ni rutonyaga biu. Mahua mahoire moko you candidate. Kauganua. Ruga ati aga ngwara na ithatu kwenda ru ndiro igwa rukiirwo go aitagwo ndu TikTok na ithatu na wahoyo namba ndurenda ru Lura digo cia no metikia thako na he ndonire we tiri atia guku Facebook thini wa maundu maria waigire Muthoni wa Wanja he hamwe ndonire ha nyimbo na ndie ndaigua ritwa riu Melophile yes ni gizungu ni kuga atia ni mundu wendete nyimbo koguo mundu wendete nyimbo ni Melophile na makiria muno now the words not the instrument yes ucio ni Melophile akaigua njiroi Nijapanagia na tunyamu twake kwa gitaura nyimbo ona ni tuonaga muno tutikagiriria akira kaiga ati no ndi atukua ari mwana mo akiuga ati ngani ugite anga ogite ati wayu ni igite ati
Ugitwa yurigite atia ati ndira correctirwo ati muingi we matamaruru gukira macuthu riu ukoria atia macuthu niki oritie macuthu niki no ndu yake inaugaga macuthu like ndekagira the space yes riu ni ndeciragia ni ritwa rimwe ni ritwa rimwe riu ngiro ni ciugo igiri ni wega uguo andu magutariirie ugakimenya tondu rigi na ringi ritiwega ningi na no amenya nyimbo cia nyingi iria njigua ugitaura ni ciaria magithiite ni mundu we hunyurire agithi maita maingi ndangihota gukonfirm muini aigaga ati gitaurite ciaku uriuga kiundu utwarwo thiini ni ciana ciao wakorwo ngirira haria stairs tondu marethambia marethambia ageni ati ni arahitanirie kana ni aratarurire undu rwimbo rwa muciari wake baba it's good, you are doing something very commendable by the way. Thank you. Ona gucokia nyimbo imwe mioyo ngiga icoka muoyo nigetha icio wikaga ati etha ona ungithie na kuria dipari even the better hari iria ona ringi muthikiriria tari aigua tondu tari mundu ta etha ta muini wa ukwanyu mundu tumwitaga Julius who Kangethe asa Julius Irongo yes ndari nyimbo ingi toru rumwe tituhuraga haha na ungiuria andu aingi uria Julius Irongo igaga thiini wa chorus yo matimenyaga asa matimenyaga ona he rwimbo rungi still athikiriria nigugwethe ndikanirwa mundu ugwitwo muthuri ucio oinaga haria kiria oinaga maita maingi ni athia kwina haria riri na muri ni arinite nyimbo icio tumwitaga rubone ruroka mainite na Sami Muraya kina akiuga ora mathiete kuya muhiki riria mamuonire makiona ni mundu disabled Keiro Joram Keiro ni Joram Keiro ari da muigua ndokire uratutaurira nyimbo maitu riri tole boreta Shiko Kiwete kondo nyimbo cia Joram Keiro ri no yuni ni tu na Sami Muraya boreta Shiko Kiwete abotiga na cia Sami tonya dipa Jaraba wa Kangaru ogwe nyimbo cia tago Jaraba wa Kangaru icamara ni Nairobi kanini oigwe ni uhoro na you know let me tell you something ndungimenya nyimbo ici imwe utekumira kuria cinagu. That is true. Manyita riu horo wa kwihingagira nyumba ta uno igwa kuruga kaina haria muigai uwe ugatinda he nyimbo kuruga ngino tari waigwa tondu matina nyimbo ciao tu niguo manyita no kuigwa nyimbo kuruga ukarigwo rwimbo ru ni rwa and then you know riwe we haha na ni wikire na security ya gutwara he kuruga aikara thi ni ukumuria rwimbo ru na hindu ni ukendekete rwimbo ru ni rwao yeah yes godipa look for it na ukirweke ati tondu we mero fire wero igwa ritori chana isiroka na maundu ritori ritirokire ke juice ndi ndaligua ndi ndacamandia na rindi kichana rine mero fire ngai ni mwega tutirari batara tukiingira Sayuni tondu au tukigathie wa Saitani direct man sai mero fire no mundu wa mucengi tuere ocio inako tuere ocio atiriri Merophile what a name what a name Merophile but it's good the effort is recognized very much in doing good job very much kero wekari ati ogoero ni Simon ati wathike nyepure tu ihuragwo kameme peke yake ri nyingi andu ni macioi yes no ni kuri ingi njaga nyingi mu ni cituma tugathie ndaci mwathi ukau uciari ingithie karupoko ni kau kaigua tene ejirite ukaigua tene ndikendete muno yes na aini makiri kwa ingi mainite nyimbo nyingi
then you go deeper into those songs and okay, you kira igwe wage kamera fa no wage na sponsor kuma weterere Zuckerberg agoikia kindu agoikia kanyamuri onokoro no kiria ri onokoro no dawa ungitugurira ri ndugutugurira na dawa ne jinja na kiria na ndimu na uki ndirekereha tihoto kiri no mabia gukuriha ri they limit your reach nenyone jandu ingi muno mai no na kuori aikondronire mwiritu leta wata mwiritu demo wa Facebook yakionire ucio ni anarehwo mbeca nyingi muno na limitirwo ni hindi riu aroreta kulimita akionire akilimita orare na mbeca nyingi muno arehwo ni Facebook ni gwika atia ni undu uguo gupost tu okay muthoni riu nikikira gituma witige kurihwo ni Facebook na haka na uke na sponsor kana influencer ukaigua ati mero wia mero fa riki okihuthu muno kurigana ora ndirakeigua ndukiriganirwo mero fa ucio mero fa amuthoni ukireherwo ni kaunda suit ukole wage sponsor yes na tariu by the way ni mwega muno tondu aigua ni kuga ni mero fairo ukireherwo ni sawa ukireherwo ni maguta ma ukama ma sawa yes kana ona no na radio I can give it to you no you know she wants money nice money mudu ni akagatiri I give you a tip for marketing yourself ana ito dia mejete bia na ithu iguire ekire mucemanio guku no gutware kuri andu ta besto polisi adomba tondu jirirando ni rakionekire irahura kila mundu no gutware kwi besto na Freshcom na kwa Freshcom nitiguo ni mero fairo ukireherwo ni Freshcom ni maziwa yes ni undu wa ng'ombe yaku kuruta iria nginya wamikuhiririo ro uguo ethia gwe gitaga iria ati ng'ombe yaku yakuona na ndoni uguo ukireherwo ni mero fairo na muthoni wa wanja yes wekire sauti ya Sami yes muthoni wa wanja riu maundu maya no mamenyire ungitikira kumagaraga niguo wathie here and there waigua gatasi ga Sami ndukena hau muhetaga atia rugongo hau anyu hau rugongo gukora hingurirwo kuretwo atia syndicate one syndicate waigua hau Samido go aigua Sami we no riu angikorwo ainaga runa riu no riu ndoro ndakuhe ithi ndirakuhe ohoro no riu urikora mabandiko mirema urikora mabandiko asavi ndirongiuga hau ati maikirwa and the syndicate syndicate ndio aragicira no haria kira agitura ihetagwo atia airport asa airport ndi kiri we airport ndu kigithie muthoni utike origa riaku kukwenda gathuri maikitie miaka piuri mundu uregetwo ni thi mundu uregetwo ni thi mundu ati ona angikorwo nu ndangimaka kuu niguo kwendaga he haha ari githura ihaha kiria 44 ni 44 SNL ni SNL kuu waigua mucaimo ri uraringithia rwimbo kuu handu njagia ri ukaingira wathie kundu ta kuu there is a lot that you learn na ni maundu ngihota ukeria rwimbo ndu ni gukeria ukorwa rwigite rukino ni mundu ni ukota nginya kwaria uhoro wa uria wonire reception ya rwimbo ru yes there is still another that angle wonire ni rwimbo rukenagia andu haya guku ndacini rukorwo hana atia andu marwamukagira na njira hana atia so you learn Zuckerberg on top. You're getting it? Yes. Yeah. Thank you.
Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkenda. Ithuĩ no maĩ marĩa metagwo ndawa. Na kahuki matikiumaga goro moka na kahuki kundu kuingi mendetio goro no ngimagura ha Kempis kindu ngimagura goro tondu ni maĩ na ndimũ hinya na guoko na jinja ni 500. Asante sana na kuria gwa Soko Fast ido Kenya magegania matithiraga. Ndronete mundu ungi akiario guku mitandao-ini na ni ndomba kwirwa nderwa ate Kayuni arauga ate he mundu roretio kiurio ta kiu wa githirikari arege witagwo development nditagwo voter bribery koguo riu we wogerete njire itari ontocokerio hati bata gukutino kihurira thokoni ngugwiraga atiriri ndronete mundu oguku guo mitandao-ini na ni mutumbia na mutumia ucio ona to an extent ni ndiraiguire nie tarakenirie araugire atiriri matiari na TV ici ciekuo cia kawaida ici cietagwo kiria cietagwo atia flat screen TV matiari nayo na TV ra mari nayo ri muthuri wake yari ria ya tene na fortunately kana unfortunately ona ndiari ya kiria ndiari ya kara yari ya black and white na kwirutania na kwihurithania kunene TV one acokire oyo yari ya black and white it happened at igithuka yathuka igiikaroha o hau no riu magituika matirona TV mutumia uyu ri akauga atiri ni erutaniirie uri atumia merutanagiria aikona atire bata ciana ciake cikarage atia ugo itekuona TV na imenyerete na ndi arona gathuri gatireka atia gatiratindanira gatire na ru gande gathuri karia na makuhia gatiratindanira then she decided akigura TV tari onene kazi toko gathate something ga inches 32 akigura yo agioka akimeiga hau na agigita muthuri akimwira oke connect nyamu muthuri ai connect TV a connect TV ri na TV akiambiriria kuona makara na ndo na ni agurite akagura kanyamu karia getagwo getagwo atakanyamũ kau kaka ga TV ka decoder kau okire na kila kindu akinyitithania TV yake anyitithania TV akinyitithanio ikiambiriria gwika atia kuona riu ino ni karandi riu karandi na ni flat screen uri along the way that very first week akiona ni haragia problem wanyita ni haragia thina tondu muthuri ndararekia remote aramenyerete kuona black and white riu ndararekia remote koguo wira wake ni atuika master wake wa remote araima guku agathie kuria ndareka nginya ona ciana cia enjoy TV mohoro arenda mone kuria ekaga atia kurionaga indu cia muthemba ucio and then the lady decided after a lot of commotion and arguments and all that she decided that enough is enough bitore kwa Sairoko she sold it and tono wakigurite riu taigwe endia nyamuri naigua ni amendia na ngwende kwenda horo wa TV tondu riu ndirarehe ngwiki mucie thiini wa mucie kaba guikare uria kurari anyita kimendia endia TV ri endirie TV ri yo ya karandi ri muthuri tondu ndakimenyete TV ni endirio ri okire mundu murakaru muno kana amenya TV ni endirio ri ni arakarire muno about that TV anyita and then kurakara guku na ngui ino igituma kugia na kindu gitagwo fracas thiini wa mucio uriku thiini wa mucio ucio and it happened that fracas ino ekineneha and to an extent that muiretu kana mutumia agiciria undu ria mwega ni ohe mirigo akure you had that plan from the go.
Aka meri kwa gikatia agikura agithie agithie athie na ngigurira ciana ki TV ani athie na ciana na agithie na akiambia kuikaria na akigurira nginya ciana ki TV manyita magikara mieri eri mieri etatu mieri ena muthuri ndonagia nginya kuria mari ndari rou kagati ndareke Latira ndio mundu ombiru agiage uri ungi mutwe then she decided tondu riu ni akiurire ri let me extend an olive hand kana ni olive leaf aka olive what no anyita he muthuri agikimutumanira no anyita yes muthuri aheanire condition imwe angikorwo kwenda gucoka ucoke na TV oko ni urenda gwika atia gucoka kwahunduka uke na TV tondu yo ni yatumire nie tuhitanie iyo ni yatumire nie ndiari na uru yes sigwa na ubaya na rauga atiriri mutumia ucio guku social media ini ni acokire na agicoka na ki na TV na rauga atiriri riu mena kindu makiria ma miaka 15 na matekuhitania I craps nikapigia hiyo TV makofi ni wega ukona murugamo wi mundu mena miaka 15 arori atiriri na riu noyo muonaga arauga toyo no ni to upgrade no arauga ona muthuri agurire TV nene muno ya 63 inch ni omonaga riu yes no 15 years matire mega atia mahitania riu arake advice aga andu akamauga atia akamera atiriri ti wega kura ni undu wake wagura TV reke ikara mucie yonwo tiga kwendia ni amizire the lesson amizire the lesson tondu TV ti yari lesson augire ti wega mundu kura ni undu wa TV na wagura kindu kareka giikare kou giikare mucie ucio tondu araugaga ni ateire meri hakuhi 5 yes aumete kwa murume agathie kuhangai kana ciana ri wiki atigite muthuri umwendete no undu tu waku wate kiugo TV ni undu wa TV peke yake riu aregire for the 15 years more than 15 years they have lived happily ever after riu ri na ni wega ona aria makigurite indo micii no gukiri magurite indo andu magurite indo nene yes ukaigua mutumia ucio no agurite fridge no agurite microwave yani indo ciothe cia kitchen yes no wikite atia no agurite hatigagite ona kimona hindi rio kura stigio hau etha ngiuka mundu ngione gia kuhuthe ai take out yako hau ndo ene kuhatiriri ndo wega we muthuri wako ona study we mucie aigire maso tondu riu ri nie tondu ndakuhikia ni wakorire twi na ka black and white ri na ni nie ndagurite ri neguo nie riria gatwikia ni gathuka ndagire kwambiria kurehe thina niki na inyu na we na ciana ciaku ni inyu muonaga riu riria we wagura TV we wi mutumia kiria wagura tu ahana ta wa urenda tugitwike ni giaku tu is supposed to be uria uturona gio ya black and white wa upgrade ri breke tuona gio guo ino wagura colored muthuri ndungigeringithania ningi gikuona toro ndagurite black and white tondu hoti uria ndari naguo wagurite gikuo ithio turokire na toro ndungiringithania indo icio cieri ndungiringithania indo icio cieri nä kå rä må ndä ratåraga njå niä no rä rä a ndä gä a indo nä ndä gå ra ä no karandi na ningä to må tumia agå ra TV wewe umenye ningĩ ndũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ ũrĩtĩaga na remote you no when it comes to the house it belongs to that house not like it belongs to the wife yoka nyũmba rĩu nĩ yatuĩka ya nyũmba ĩyo ngĩgũra aige bedroom ya ciana ũngĩkaga tũngĩthiaga kwĩrorera kũu yagũre TV aige bedroom ya ciana kũu nĩguo ũngĩkoragwo na remote
Tambai mumenya ne kivindi. Na mohoro mathae mwa matingihĩtũkĩrĩra. Ambai mume. Rĩu mwathake. Mũke thaa 2:30 cia ũtukũ. Na nĩnyonire thaa 4 kwĩna movie njega mũno. Wena mũbira. Koguo nĩngwenda kwĩrorera mũbira. Thiĩ mũkome na maitũ guo kũrĩa gwakwa. Yamenya na mũbira. Abena mũbira. Yes. You know, in Kenya things are funny, and people have very funny stories. Can you imagine kaundu kanini tu mukorania undu tari na kuriori na kaka escalate? Yes, and becomes tondu riu ona hau ni kindu gitagwo ona tumathara gutuika mutumia ati tondu we ni werora TV ati no akinye handu reciria ragucia ati no afataire kwendia TV iyo. It is amount to some disrespect. Aguo komedia tondu riu ri mwimbo cio na ciana ciĩkũu ri aguo amendie ati we tondu ni urerorera TV iyo ya miendi urona nginya hari cibindi cia ciana no urerorera akachara kiona gatu ikarau aguo update on kara niragene ya man Simon Kata. We have a country here. We don't have a country. We don't have a country. We don't have a country here. Hiko sio the kuigaga bia mbere ya maundu maya mage mothe ngai haya tundo tukuga ukiri mwaga muthoni ndimwega biu tokana na gukora and good kirioho sasa no ga muthikiriria aikare amenyete ati tutinaga kuingira mathaa maria tuingiraga ona kwariura twambagiriria kwaria thaa iria twambagiriria. The problem has been Muthoni. She was negotiating a deal with the local investors. Yes. And you are not to be part and parcel of the deal. Na tutikiuba tutikwagwo gukorwo ho koguo mahinga murango ya intervention ndwega muthikiriria menye uguo. No. You were here with the local investors. Yes. Yeah, talking about money. Na nindetikia nikiorona airitu anini magitonga ugu na anake anini magitonga tondu no akigwa riu thiini wa muturira waku maundu maria Muthoni marakiaria ni maria we utari weka in your life. Yes. They never came across. Yes. Thiini ria wakora we na miaka at her age. Yeah. When I was her age. Yeah. Gwiciria nie maundu macio uraigua agika na deals ta ici arahura ri gutiri handu ciokagira muturi ndionaga ta kuri hingo igacibatara. Exactly. But it's okay. Yes, doing well, but it has taken us the intervention of higher offices. Reke tuge atiriri point ni atiriri ya muthia Muthoni undu ucio ngigake materialize ndugana kiriganirwo ni ithui usikai sao na sisi ugaririkana atiriri onoko tutiaiguire ni tuoni mundu cia maitho ni tuonire onoko tutiaiguire ni tuokire atia ni tuonire. Yes. And anyway, asante sana na karibu muno thini wa tabarira ya kuhumuka ya muthenya wa umuthi kuri Tuesday ya tariki 14 ni Tuesday iria tungikiuga nio twetereire na mito minene muno kuona thirikari uria gwika. Yes. When it comes to fuel prices. Ni twiretwo ati the Strait of Hormuz ni ahingurirwo. Tutikio uria thirikari igucoka gwetagwo Opiyo Wandayi. Yes. Egucoka twire atia. Ekuga ati undu konairie na kindu gitagwo maguta. Thiini wa bururi wa Kenya. Ipure kwanira yuge atia. Kugoithia kana ni kuongerera kana guguthia atia. We also didn't need to know because it is the 14th. Yes. And andu aingi ni magietereire tondu gukiririkana last month maguta ni magwite na 10 mwena wa ndithuru karia ka negotiateirwo kau kari ga ku negotiatanwo thutha wa kindu gitagwo muraramo munene thiini wa bururi wa Kenya maundu makonainie na maguta. Riu tuthikio wi gugicoka guikare atia tondu bara no irathie na mbere kuria twitaga bururi wa Iran gatagati ka America na the Iranians. Yes. Na reke tuge ati by the way uhuru ukoretwo wiho ni ati ni tuiguite kwina Americans mathiete na mbere kuhura Iran ne makoretwo magithukangia hiare ndha ngucia ni kuria matigitie kuria matigitie no ni ndiracokire kumenya na ndirakeigua ati mutongoria wa America ni akoretwo agithie kindu gitagwo kurorwo
wagiriru wake wa kimeciria we mwene na ni araugire he is the only president wanerwa thie koguo he andu makoretwo makimana mutongoria ukihitukira guingire hau ndagitari ucio akurore na arakiuga we ukite ahitukite na maundu maria arageka ndangirigithania na mundu witagwo Biden ona kana mundu witagwo Obama riu onoko ni wikoretwo na uhoro munene muno bururi wa America ukonainie na mbara iyo ire koretwo githie na mbere kundu gwitagwo America riu ni koretwo igito affect na njira nene onoko ni twagicokete tugikiigua ati maguta maitu matigara na ku mundu maingi mundu cokete kuigua na ku mangi tukameta propaganda reke tukiugia ati we are still waiting nigetha tukionera gucoka gugikare now riu toima hau tuhugukire karau campaign ni irathiria muthenya wa ira but ni gukoretwo na migweto here and there ati campaign no ireka atia irathie na mbere na ona rirari aturania kana ni cia muizo wa hari ndirakwira atiriri ni hacokaga ona irikite ri ukaiguaga mundu akiuga ni athie ni aumira akauga atiriri ni ndina atumia igana rimwe mako manyumite thutha na kungigituika ati hiyo na andu aria marari na kutia shoku na guku ri na githe ndukimenya hakiri o undu tukiugia ati especially mwana wa thirikari ramarari mwana wa thirikari ara mena kou maimite kundu gutiganite aiko mubuga nyu ramuona here and there ukimenya bado he still doing what things down there he is still working miracles down there yes there is also kuni kora yumiririe maundu meri makonaine na ona ngende mete maundu matatu makonaine na IEBC ina IEBC makonainie nayo wa mbere IEBC ne ahurire mundu witagwo Wanjiku wa muhia faini ya milioni 1,500 ikiwa ne atuhuka na agiuka gwitetera na magithie na mbere na makimuhura faini ya shiringi milioni 1.5 igicoka kiuma hau umuthi naguo ne ahura mundu gwitwo gikaria milioni 2 naki na nuthu ucio ni 2.5 tondu ucio nake ri make mahitia ri mari iguru muno tondu make matiari na kuhithirira aca erire andu atiri ndirokire guku muraria 250 rwanyita icio mureka atia muraria ndirahanyukira manana ningi ndiramurengera muraria rucio ngoka na mana Ajita. Rujo ke gatia. Gokala mana. Macio ni maundu meri mare yumiririe. Undu wa gatatu wa bata muno. Na ni undu Kenyans mekwenda mecirie uhoro waguo muno. Na IEBC ecirie uhoro waguo muno. Kana kiria tureta government project ira iratwarwo kundu hindira kwina by elections do they amount to voters bribery? Do they amount? They do. Voter bribery they do. Reure no wendo ngiuga ndrenda IEBC etagwo ethukoni riu we mwene tondu wendo ngiugira yes I do hari o mataugite ri it amounts to that. Ono gitindo kiuga it is nothing. Let it come, we want it to come from them. Nigetha matwiri atiriri tutaruri thetiguo kana bribery mogithire ni bribery thamaki ni bribery ma iratu ni bribery mikondoro ya bribery. We want them to say matwiri atiri mikondoro ni kiria ni bribery kesi ole akire bribery magiwa ni kiria niki kesi kai kuri kindu kingi gwitwo kuria kwina githurano kirathi na mbere mukiheo ni ndu mugathura ng'ania nduki no mwike ati no mwitwe mwirwo ni tigiti wagwika mukire mwika atia mukire tumuhe horo coke tumundengere tigiti nigetha muraheo tigiti niki mutikararenja gutire muinuke ole bribery. No, you know. You're supposed to listen to othie kuri andu acio othie omere sera ciaku not ati omacoko manengera kasi yes muthoni maraugire gite kia president mundu aguko na bia cigana gwika campaign na bia cigana billion cigana 4 billion 4 billion yeah I get 4 billion 4 point something I think 4.3 billion iregetha otuike no anweka campaign ya president na waigira gite-ini kiu kuringana na mushara wa president wa Kenya per month dowi
when they are talking about 4 point something billion, yes, the assumption is it's not just money coming from you. Ti mbeca iria makuriwe ira marega ni mbeca iria ciaguru kuhuthika thini wa campaign wewe itakatari ukiruira gite kia president ri. This is the much that you are supposed to spend, either from party kuma kia maini mbeca cia kuwe mundu kiumbe arata and all that. 4.4 billion. Yes. Leuri kiuria kiu no kimwe tu ndrenda IBC macokie nigetha matwire atiriri kuruta transformer kuma point A nginya point B ni tondu point B ina campaign irathie na mbere kana ni voter bribery. Yes. Gukurura bara indira kwina by elections ni voter bribery. Yes. We do Kenya we. No, but it is true. We tondu no korwo ni merchandise muroka mukaheo ngofia mukaheo t-shirt miberethi ya mai ona miberethi, that's bribery. It's only that it's not in form of cash. Tondu kira mabataire gukorwo na kio ri ni kindu gitagwo merchandise. Miberethi ti merchandise muthuri. Miberethi ti merchandise. Handu ha nguhe ngofia na t-shirt ri tikaba nguhete muberethi. No Andu agwe ngofia na kiria tondu ti muberethi uranengera mwate nyino kana gwakwa ngakanga kwira ati handu haingi kuheire ngofia na bandana kana ngofia na t-shirt ri reke ngwikire muberethi uri nyita muberethi uyu ni muri mage but uroko ugekira ni voter bribery. Yes. Sawa. Especially on a kundu kwina kiria kwina by election. Yes. Tondu riu ri undu ucio angiko ni thirikari ireka ni tondu wa, you see here it's about the purpose. Yes. Weka uguo ni undu waki nigetha mugathura ng'ania nikio tuuga tumwikire miberethi ino. Sawa. Muthoni tahurira thikoni tondu mwena wa kameme waiga ni bribery. Thirikari ona thirikari omuga gicere kimwe kirega ni bribery hurira thukoni nake agitwire nayo ni ndu. Haya, asante sana.